O rĩngĩ bengi ya Equity nĩ igĩrĩte itarinĩ rĩa bengi iria ikũrĩte na gĩkĩro kĩnene rĩu ĩkĩmathĩra Ngoga igĩrĩ mambura-ini ma mwaka ũyũ marĩa moĩkaine ta Visa Awards. Ngoga ici nĩ hamwe na Ngoga ya muigana wa andu aria mahuthagira kadi ya Visa ya kambuni ĩno, ũndũ ũmwe na Ngoga ya uhuthiri wa ukinyaniria wa kiriu harĩ kuimathira motungata ma bengi. Bengi ĩno ningĩ nĩ ĩgwetetwo gũkũria motungata mayo na gĩcunjĩ kĩa 53 harĩ igana rĩu ĩkĩaramia motungata mabũrũri-inĩ matiganĩte makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Gũtũmana kwamũkĩra mbeca kũhetũkĩra njĩra cia kiriu bengi-inĩ ĩno nĩ kũgwetetwo gũkorwo kuongererekete na gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ igana na ukinyaniria ciringi mirioni 14 gũkĩringithanio na mirioni 11.6 mwaka-inĩ wa 2020. Mũnini wa president ngwatanĩro-inĩ ya Visa Biakecha nĩ agwetete kĩng'ũki gĩa COVID-19 tondũ ũracũngĩrĩirie ahũthĩri aingĩ makĩria a bengi kũhĩmbĩria njĩra cia kiriu. Hadi-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.